Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Jehovah no hota wa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa, ukahotana murui bara nduira mbareno. Negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe, ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie
ciatho ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ,
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkũgocithie na tũgũteithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnyite guoko arĩwe nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩri kanitha waku. Ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ Mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova, ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete. Arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai,
ona matare na maciara nĩ marĩgĩaga maciara nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki,
muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani, ni twakwenyihiria muno rucini ruru. We muro wa Ngai uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, ni twakunenehia muno Jesu witu, ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni twakwambararia muno we Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia no utagarurukaga, ni twakwenyihiria muno. Tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru kigongona-ini giki, ni tondu wa gutwenda nikio watwarahura, ni tondu wa gutwenda nikio watuiguirira tha, ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muro wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Nidakunenehia muno, nidagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai, tweiga hariwe tui we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, nitukuwe na nitukumenyete, na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku, tukwenyihiirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndi uhihinyite, ndi uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu ri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi, ona ninge we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, niguonete, ni uhihinyite, ugathondeka, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ni undurite, ugathondeka,
ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguo hihinyĩte, ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, nĩkĩo ũtwamũrire tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wakĩo, gĩa ũthingu na ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũrũgama, tũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku gũtua matua mega, tũhotithie no tũhe matua mega mũthamaki wa thamaki, kũhota gũtua matua mega kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ wĩkĩraga andũ aku ũrũme, Jehova twetereire ũrũme mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twaranaga na andũ aku, twarana na ithuĩ nĩ tondũ tũtiĩtorio rũgendo-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie ũgitĩri waku mwathani, ũmenyereri waku, ndeganĩte na maroho mothe ma Saitani, ona mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ ago na aragũri, ona ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ aku, ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, tũciregeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe thayũ witũ, nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkanjigana,
na ngehoka Ngai, ngehoka Jesu mũrĩithi, ngehoka Jesu mũhonokania, Jesu mũhonania, muohorani, ũyũ ũrĩ tha nyingĩ, niwe ndĩhokete maũndũ-inĩ makwa mothe. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ? Nĩ njũĩ aingĩ aitũ rĩ, kwao kũrĩ ũtheri, na aingĩ aitũ rĩ, gwitũ kũrĩ nduma, tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. No nduma na ũtheri nĩ cia Ngai, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acigaga, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acirutaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na mũgĩe na thayũ na hinya wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Rũcinĩ rũrũ nĩ rũcinĩ rwĩna Ngai, rwĩna ũtugi wa Ngai, rwĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona rwĩna thayũ wa ũrĩa watũmbire. Mwathani arogocwo. Nĩngenaga nĩ kũmenya Jesu Kristo ihinda rĩake rĩakinya rĩa kwambata. Mwathani arogocwo mũno. Ndatigire arutwo ake ũguo theri, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ũkanjĩkĩra hinya, na ũndũ ũcio ũkomĩrĩria ngoro yakwa mũno kũmenya atĩ ona ũrĩa twĩhokete athiĩ ndatũtigĩria ũtheri. Mwathani arogocwo. Nĩ atũtigĩire mũtũteithia. Nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tugaga roho wa Ngai nĩ atũteithagia na nĩ mũtũteithia, nĩ mwarimũ witũ rĩ, akũrutĩte atĩa we, agũthomithĩtie atĩa we. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa agũthomithĩtie rĩ, haleluya, nĩ ũndũ ũngĩriganĩrwo kana nĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. Roho wa Ngai ũndũ ũrĩa agũthomithia ndũngĩriganĩra na ndũbatiĩ kũgarũrũka ũndũ ũthomithĩtio nĩ roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ nguonaga arĩ wega kwĩra Ngai atũhe kĩririkano, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro biũ, nĩgetha tũririkanage o wega mũtheri, nĩgetha tũririkanage kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe, tondũ kĩrabatara gũkorwo gĩkũirigĩire mĩena yothe, mbere, left, right, na mbere na thutha, gĩkũirigĩre biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na Jeremia 6. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩ tũgũthama ho Jeremia 6 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 8, rĩrĩa tũkũigua ũhoro ũcio nĩ wathira thĩinĩ witũ, na rĩrĩa tũkũigua ũhoro ũcio nĩ wakindĩrĩka thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrĩ o thĩinĩ wa Jeremia 6 kamũra-inĩ ka 8, kamũra-inĩ ga 9. Bwana asifiwe sana. O nginyanagia kamũra-inĩ ga 10. Na rĩu tũngĩrĩ hau nawe ũhumbũrĩte Jeremia 6, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi nĩ wa Ngai, na mwĩhoko ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa Ngai witũ. Mwĩhoko ũtacenjagia, na Ngai witũ ndacenjagia, na Ngai witũ ndagarũrũkaga, na rĩtwa rĩake nĩ itheru biũ na nĩ rĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, hoerai ngĩe na kĩririkano kĩega, hoerai ngĩe na memory njega, hoerai nduĩkĩte wa kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na njigua nĩ kũrĩ nginya ndawa inyuagwo cia andũ matige kũriganĩrwo. Njigua nginya nĩ kũrĩ ndawa inyuagwo cia andũ maikare makĩririkanaga. Ndikĩũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, ndikĩmenya mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ wega, no nĩ ndĩgĩtarĩrio nĩ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. No ithuĩ-rĩ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ Ngai witũ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtire, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo mũno. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 6 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 8-rĩ, reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha ũrikĩre maũndũ-inĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũnjĩre nginya ha tũthomete Jeremia 6-rĩ, ũrutĩtwo atĩa nĩ ibuku rĩa Jeremia, ũthomete atĩa na ũnyitĩte atĩa,
ni uriganirwo kana ningi tugacoka kuruta wira muritu muno wa gucoka hari Jeremia 1 tutaririo tukite uguo 5 nginya 6 tondu ni ubatie kugiaga na ngoro ya kwenda kuririkana na twarikia guthoma ibuku riri ni ucokaga ho wi wiki kwiruta na gwithomera riria wina mahinda mwathani arogocwo kana we twarikia guthoma wigaga ibuku riu hau hwaini ningi ukarioyo karihura kirekaniro kia Ngai ukahura ningi ugekate hwaini Ngai ni atuhe kiririkano na riri ni hari kindu kingi ndironire tukuhoya na kindu kiu andu matiri wendo wa kiugo kia Ngai tondu wendo wa kiugo kia Ngai ni warutururirwo makanitha-ini Bible study kinino Bible study githengio Bwana asifiwe sana no ni tondu wa hinya wa Roho Mutheru ni atuhotithitie guthomaga kiugo kia Ngai na tugakoragwo na Bible study kigongona-ini giki gia Theophilus Church oho no tuiguaga andu makiuga ni tuteithikite na fiu akorwo ni uteithikite ugaruruke utigane na mehia na mawaganu wakorwo ni uteithikite ni kiugo utue matua mega na marumu ma kuiga kiria Ngai witu atumite uigue magukiiga ngoro-ini yaku Bwana asifiwe sana no tuiguaga andu magitwira atiriri ni ndiramakiriyo muno ni ibuku ria Danieli ni ndiramakiriyo muno ni ibuku ria Jeremia ni ndaigua guoya piu ni undu wa ibuku ria Sefania ugacoka ugatungana nake mutaro ugacoka ugatungana nake haria ndunyu akirumana akiendia waru na hwaini arendia narua hwaini athia gathikiri ibuku ria Sefania rirakuruta kurumana itindo-ini iria ratinda riraguthomithia uhoro wa kwaria uru giikaro-ini kiria utindaga asa uguo tiguo kiugo kia Ngai gitari wakorwo ni raiteithika ni nginyo na andu aria mwendagia nao makorofia nginyo na andu aria mwendagia nao waru nginyo na andu aria mwendagia nao mari mamenye titheru kiugo kiu ni gicenjetie thiini waku mwathani arogocwo mamenye ni mafiu ni gikugarurite Bwana asifiwe ni kiugo giki ni tugithomete na ni mafiu andu ni makiiguite no kwanyu muciiri andu matire na uira waku makuyo ta uria watarie kiambiriria noguo gutarie riu na noguo gugatuika hindi iria ingi guka asa tiga guikara ta uria watarie kiambiriria cenjia muonere wa maundu na muiguire wa maundu na mwikire wa maundu mwathani arogocwo kwanyu muciiri haha ri ukoragwo wi muhonoku muno na wi mwega muno no kinyagiriria ona niwe uingiraga woro-ini mbere niwe wiraga aciange karibu niwe wiraga aciange karibu no gwaku muciiri ndwiraga andu karibu tuhoe ndungira andu karibu nigetha turianire kiugo kia Ngai uyu ni mugate ubatie ni kugayagwo rucine na ranji na hwaini thiini wa nyumba citu iria turaikara mwathani arogocwo muno ni kiugo tubatie gukiaragia mahinda na mathaa mari mothe githi ndukuona mundu gwitwo Mariamu na Maritha umwe agithurira guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo no ri ungi nake kuhindira thomaga kiugo kiu na ngikena muno ni kiugo kiu na nikenaga ni Ngai ni tondu wa kuhe revelation cia maundu maingi na ri ndathomire kiugo kiu ni ndathekire muno ngiona haiya uguo ona gukinderia ni kuri andu mebagabaga na andu acio mebagabaga makiruga ri ni meitagiriria mutu oko ni migate mararuga ri wakora mundu hakite mutu guku no giguku na tiwira araruta they are good for nothing ugenake aitiririe mai kuma njuire atire indo arathambia ngeciria atiriri kai hihi mutumia uyu ari mutumia wa bagabagai na ari atumia aria matahinyagia mutu wa migate ururaga cumbi mwena umwe na mwena uyu ungi ti mururui ugacoka ukona aria maruga cabaci ndungu itari hiu gatagati mutu umwe ruga cabaci nyai na andu acio ngituiria matekaga maundu perfectly nio makoragwo makienda guteithio muno riu niki arathie guthitanga mwarĩ wa nyina harĩ Jesu Kristo ndungimwira ukiandeithie mukire guikara hau uguo mukire guikara hau uguo mutinde hau riu nini mugire nini kusema nini chefu wanyu
nini ndimurugire marenge ndimurugire marigo migate na ya moko no mwetereire ndimurugire maundu mothe nini ngugika mwire ukenia ndeithie ni ungikwa na andu agithemba kiu kamenya ni andu muthemba uriku ni kuri andu matangihota kuruta wira maithiranie mari iki no hari undu mwe Ngai andeithirie wa mwari wa ithe witu uyu wanyihite guikara thi magoro-ini ma Jesu Kristo ni aria macokanagiriria na ni aria macokanagirira hamwe na nyumba yao hamwe na aria mendaga kuigua uhoro wa Ngai mwathani arogocwo uguo no nyende tugakoragwo huduma-ini ya mwari wa ithe witu muno na tutikumwanirira umuthi ukoragwo riri huduma ya riri guikara thi magoro-ini ma Jesu Kristo hamwe na nyumba yaku hamwe na ciana ciaku hamwe na andu aria magicera ukamomereria na kiugo kia Ngai ukamathomera kiugo kia Ngai mugacoka mugakimenya gia kuria na gia kunyua gikumaku mwathani arogocwo ni kiugo gitwikite uteithio niguo ni gitwikite uteithio kuri ciana ciaku ni gitwikite uteithio kuri muthuri waku ni gitwikite uteithio kuri mutumia waku kiugo giki ni gikugarurire muturire tondu ni turaria na kanua muno ciikori tugacitigana thutha kundu kuraihu muno mwana waku no arute uira oige mami witu ni muhonoku no arute uira oige baba witu ni muhonoku gwaku no ngikurutira uira uge na nima uyu uri kuma igira thiini wa kigongona gia Theophilus ni acenjetie muno kana wiragwo ni hindi wa gurukire muno uyu tigana nake ni niguo ndamaragia micio tigana nake uyu ahana ibilisi ni ndi uyu no athia kanitha gwika atia tiga gucambithia mwiri wa Kristo kana niwe urumanaga eheria ciugo njuru kanua-ini gaku gakuruma ciana ciaku gakuruma muthuri waku gakuruma mutumia waku kanua koru gakuruma andu aria mwetanitio na aria murutaga wira nao aria murutaga biashara nao Bwana asifiwe sana tondu ni ugaruritwo ni kiugo kai kiugo gikugarurite o kanua tu no gitikugarurite ciiko ni tubatie kugaruruka nginya ciiko-ini ona nginya mikire-ini ya maundu ni nguririkana muthenya umwe mutumia mwanjirire nie kiugo giki ni kinjenjetie na ni kingarurite biu ngimwira mam ni no ngoce Ngai muno angikorwo kiugo giki ni gigucenjetie na ni gikugarurite muno akinjira na nie uri ukunjira njike niguo ngwika tondu ndina iritu mugwanja no the gutiri twaranagiria nake tondu ndurite ndimetete ciugo njuru ona ndameta ri matingiuka tondu megwiciria atiriri moko ndimarume na ndimarereire njohi-ini ndimarereire mung'ari-ini mutumia ucio akiruturura ngoro yake yothe na riu niona ndameta ri gutiri ono mungitikira guka airitu acio mugwanja na anake akwa eri ndina ciana kenda ri gutiri ono mungitikira guka tondu moka kuri nie moi no irumi na nima nireke ngwira mutungatiri ndirari murumani ndirari mami muru nginya tucucu twakwa ndiratuingataga ndirenda gutuona ona uria ciana icokanagirira thiini wa family makoiga atirike tugakirire thiguku mucii gwakwa matingirokire nari wahaha kahawa suka kahawa west mwathani arogocwo gwakwa matingirokire no ni ndiramera ni ndirahonokire na ni ndiraiguire mugambo wa Jesu Kristo na riu niona ndamera ri matingitikia ona matingithikiriria mwathani arogocwo ngiririkana hindi Paulo iria honokire ri athire akiugaga akianagirira andu makoraga uyu arenda gutuhenereria nigetha oke aturume wega nigetha oke aturage wega Bwana asifiwe sana na ndarutire wira muritu muno thiini wa family-ini iyo tondu ndanegeragwo na mbo ya muiritu ngakimwa riu ri mwathani arogocwo wi mwega ni pastor wa mamu wanyu arahonokeire moko wina mama mini arahonokire niguo ciana cioragi ndoka mami ndekunuma kana murumanaga uguo kanitha kana kwanyu muri undu ucio warutire undu munene muno ngimera ihinda na tutirumanaga na no nginya winyihie tondu wi wabici-ini yaku na wabici yaku ngiambarara muno ri Ngai ni agaga kuonekana tutirumanaga ithuĩ no kugarura no kwaria twaragia kiugo kia Ngai na tugakihoera wina mabiũ we wi mutungatiri ngimwira biũ ndi mutungatiri wina miaka igana umwe kirege tumire njuri uguo ni tondu nimanogetio ni riri
nĩ tũbaba tũrĩa monetio nĩ mamu wao. Monetio tũbaba tũkũrũ, tũbaba twa gatagatĩ-inĩ, tũbaba tũngĩ twĩ magego na tũngĩ tũtarĩ magego, tũdadi. Nĩ manogetio nĩ tũdadi tũrĩa monagio nĩ mamu wao. Rĩu nĩkĩo moragia ciũria nditũ ũguo, makĩnjĩra ithuĩ tũdadi tũrĩa tũĩ-rĩ nĩ tũingĩ. Ũcio nĩwe wanyumbũrĩire akĩnjĩra kũrĩ ũhoro ũritũhagĩra. Ngĩmwĩra rĩu-rĩ, nako gaka nĩ kadadi kangĩ ka mbinguni ka mũciĩ wa matu-inĩ, na gaka nĩ tofauti na tũdadi tũrĩa tũngĩ muonaga. Rĩu mũgwĩka atĩrĩrĩ, mũke mũringithanie kadadi karĩa mũronete ira na gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana. Akĩnjĩra gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana nĩ ngwenda gũkona, tondũ tũtirĩ tuona kadadi ga gũtũnyitithania. Gũkaga tũdadi na mũndũ na waigua ũhoro gakonya kĩ mahiga. Gũkaga tũdadi twa kũrĩa indo cia mami witũ na kuonia tũdadi twa kuonia mami witũ tũtirĩ andũ. No gaka nĩ mabiũ gatũhũrĩra. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ kadadi kega. Ona mũthĩ ndĩmũcĩvĩte kadadi haha. Tondũ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa na no menya. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo. Rĩrĩa ũgataũkwo nĩ ũtungata wa Paulo-rĩ, nĩ ũgakena na nĩ ũkaiganĩra area ciothe iria Ngai agagũtũma. Wona Paulo akĩra andũ, we Timotheo, rĩrĩa waingĩra gũrũki-inĩ aya-rĩ, wakora makĩnyua ndibei-rĩ, ta nyuaga kanini nĩ tondũ wa nda ciaku, nĩ tondũ wa nda yaku, na hĩndĩ ĩyo-rĩ andũ mataũraga kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtarĩ, ũkamahe ũhoro, ũkamanyitũkia. No erĩtwo Mwathani arogocwo. Ngĩkĩnyiha mũno na ngĩtĩkĩra na ndameta othe gũtirĩ mũndũ ũtokire kanitha-inĩ kũrĩa njatha-inĩ, na ngĩmera mũgoka tene tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Magĩũka, ona mamwe wagĩũka, na tareke ngwĩre, Saitani nĩ Saitani, ona he kadadi gokĩte gatarĩ na magego merĩ haha. Makiuga atĩrĩrĩ, mĩtugo ĩno nĩyo tũraregaga mũtungatĩri, tondũ ũyũ-rĩ, ũyũ ti wa rika rĩa mami witũ gũkorwo atĩ mendagwo na mami. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiateithirio gũkaingata, no ndateithirio gũkahoera na gũkohorwo gathiĩ gakahikanie. Bwana asifiwe. Tondũ wakarora kadadi gaka-rĩ, mũtumia wena mĩaka 67, ona ko nĩ gakũrũ karĩ na mĩaka mĩingĩ toke na 25. Nĩ karĩ na mĩaka yako, ona yo no mĩaka mĩingĩ. Na nĩ nyonaga ũira ũcio wĩ mwega nĩguo ngwendaga kuga, tondũ nĩ wagarũrire mũtumia ũcio, nĩ acenjirie. Ciana nĩ ciugaga atĩrĩ, na ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, atĩ nĩ gwitũ tũtũngana ũguo tũkanyitana moko na mami witũ tũkahoya, tũtetĩtwo ibilisi. Bwana asifiwe sana. Tũtetĩtwo ndaimono, tũtetĩtwo ciugo nditũ. Nĩ tũĩ kwĩ Ngai ũgarũraga, kwĩ Ngai ũhonokanagia. Ciana ciothe cia airĩtu na ciana ikĩruta ũira, kweri kwĩ Ngai matu-inĩ. Na mwanake ũmwe akĩnjĩra, niĩ mũtungatĩri wa mbeũ he rũtha tafadhali nyambe thime mami, menye kana mami hihi arahonokire nĩgetha ahote kwendia indo iria atigĩtie twatigĩirwo nĩ baba witũ. Haiya, ngĩmwĩra ndekwendia kĩndũ kĩngĩ, amba ũhe ndĩmũhe mĩeri 2 kana 3, menye kana rĩrĩ reke tũkwĩre ma nĩ bangi atanyuĩte. Tondũ ngĩona ndingĩenda mami ũrakuo ũguo nĩ ciana. Mwathani arogocwo. No tondũ nĩ aiguire mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, mũgambo ũgarũraga, mũgambo ũcenjagia, mũgambo wakaga, kiugo kĩragarũra, kiugo kĩracenjia. Ona ithuĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũtũcenjia. Nĩ tũbatiĩ kwaga kũina rwĩmbo o rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ciage. Mwathani arogocwo. Na ngagĩkenera Ngai mũno mũno angĩkorwo ona we ũhoro ũyũ nĩ ũragũcenjia, ũhoro ũyũ nĩ ũrakũgarũra, na rĩrĩ ona arĩa makũrigicĩirie hau makamenya atĩrĩ, na nĩma ndĩ mũkũre, ng'ania nĩ mũkũre, ng'ania nĩ mũhonoki. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ aiguĩte mũgambo wa Ngai, nĩ aracenjirie. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ũguo ndũgatuĩke rĩrĩ wa kugaga tu na kanua, no ciĩko nacio-rĩ ciranĩrĩra ũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo uma ũira wa maũndũ-inĩ marĩa tũkĩgeraga thĩinĩ wamo, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa 8. Tũheo rwĩmbo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ũmenye kiugo gĩkĩ gĩkũrutĩte ha,
na gĩgũkinyĩtie ha. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwana waku mũramenanĩte na nĩ mũcoketio ndũgũ nake nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku mũramenanĩte na nĩ mũcoketie ndũgũ nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ mũtũrĩte mũhĩtanĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ muohanĩire, roho wa Ngai nĩ amũteithĩtie kũgerera kiugo gĩkĩ ũkagĩa na wohanĩri thĩinĩ waku. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrũgamĩtie mũciĩ waku wega na ũrarĩ wa gũthira, Ngai akaũgitĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Kana mũciĩ no gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga, kana kiugo no gũthiĩ kĩrathiĩ gĩkĩingĩraga thĩinĩ waku, no maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere makĩhĩtanaga. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũririkana mawega marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church. Ngai witũ nĩ harĩ ũndũ wa gwĩkĩire, nĩ kũrĩ ũndũ andũ mararuta ũira igũrũ rĩaku, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũhonoketio biũ biũ nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya na thakame ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na ũira ũngĩrutĩrwo. Yes, kei tũtigage kwaragia na kanua, rekei nginya na ciĩko citũ cianĩrĩre mũno, ona cio ciuge Jesũ nĩ mwathani, ona cio ciuge Jesũ nĩ ahonokanagia. Nĩ ndona mũirĩtu ũmwe wa mũtumia ũcio nĩ andũmĩra message njĩra, nĩguo ma niĩ ndetĩkirie wĩ dadi wa biũ tondũ nĩ watũnyitithanĩrie mũciĩ. Na ngĩra ndũkananduĩre, ndũkanandakarĩre gwĩta dadi, na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Kĩmwĩra gũtirĩ na thĩna, dadi nĩ dadi wa andũ aingĩ. No rĩrĩ, we tondũ wĩ mami na niĩ ndĩkĩrĩ dadi, nĩ ũcokanĩrĩirie. Nĩ ũĩ, nĩ andũ aingĩ nĩ makaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa mĩciĩ yao. Nĩ andũ aingĩ mambaga kũhunjia na gũkũ nja tondũ gũkũ mĩciĩ nĩ kwaritũhire, gũtirĩ wohanĩri, gũtirĩ kĩ. Ngai nĩ atũteithie. Na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩ twambĩrĩrie Jerusalem, tondũ nĩ oĩ Jerusalem nĩ kũritũ, Jerusalem nĩ nditũ, tondũ mũreranĩirwo nayo, mũciaranĩirwo nayo hau. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka ũndũ-inĩ ũyũ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka maũndũ-inĩ macio ndĩraria? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcenjia? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũranagia kĩ na your brother? Mũranagia kĩ na your cousin? Mũranagia kĩ, Bwana asifiwe sana, na your mom kana na your dad? Mũranagia kĩ? Mũranagia kĩ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Mũranagia kĩ na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo? Mũranagia kĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa ndĩrathũkĩtie rĩ, rĩu nĩ thondekete. Ũguo kiugo nĩ kĩraruta wĩra. Na ona twetĩkĩra gũtarĩka, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũhota kuohanĩra. Nĩ njũĩ aingĩ itũ manaita maithori meruo mũno, managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ atumia, na aingĩ itũ managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ athuri ao. Aingĩ itũ matigirwo matawa-inĩ nĩ athuri na ironda nene. Nĩ warekirie ũndũ ũcio nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara kũrekia biũ. Atĩ ona waririkana ũgatheka na ũgacimairũkĩra Ngai nĩ thengio. Ndiamenyete ndarĩ ũrutani-inĩ waku, ndiamenyete ndarĩ kiugo-inĩ gĩaku, ndiamenyete Ngai nĩwe wandutaga na nĩwe wathomithagia. Nĩ ũĩ Ngai witũ to nginya gũthomithie na njĩra ya gũgũthaitha. Ngai witũ athomithanagia na njĩra ĩngĩ ĩruo mũno, na njĩra ĩngĩ maithori maingĩ mũno matathiraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ wega ũtarĩke, wambe ũcokie meciria na thutha. Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mũtarĩanagĩra nake na mũtanyuanagĩra nake? Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mũtoranagia wĩ mwega? Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mwĩtĩanagĩra nake atĩ nĩ gũcindana mũcindanaga, ũrĩa wĩ indo nyingĩ, ũrĩa wĩ na hinya? Nũ ũcio mũcindanaga nake maũndũ thĩinĩ wa Jerusalemu? Tondũ Jerusalemu rĩ, gũtiagaga macindano ma ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũthomu na ũrĩa ũtarĩ mũthomu. Jerusalemu itiagaga maũndũ macio. Rekei twarie ma. No tetĩkĩra gũtarĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩrĩrĩ, Jerusalemu rĩ, nĩ ĩbatiĩ kũ-produce kĩndũ kĩega, kiugo kĩega, kiugo kĩna thayũ, kiugo gĩa gũcokanĩrĩria gĩtarĩ gĩa kũhurunja. Mwathani arogocwo. Jerusalemu rĩ, nĩ ĩrabatarania ciugo ciĩ muoyo.
Jerusalemu ri ni rabatarania muno kiria muno kirabatarania Jerusalemu ni ciugo cia wohaniri na ciugo cia kwinyihaneria mundu na uria ungi. Mwathani arogocwo muno. Ni woheire mami wanyu, ni woheire baba wanyu, niki giki ukuite ngoro-ini yaku hari baba wanyu. Tatigai kuhoya irira itiganite, ta hoya ikirira kia Ngai tondu nikio kiega na nikio gitangiguikia irima na nikio gitangikuhingisa. Mwathani arogocwo. Ni muohaneire nocio muciranirwo nake. Jerusalemu ni kuri na wira urabatara kurutwo. Na wakorwo ni ugwitikira gutarika ri, Bwana asifiwe sana. Ngai ndekuirio ngoro niwe. Wetikira gutarika, Ngai ndekuirio ngoro niwe. Uguo wetikira gutaro na witikira kuigua mugambo wa uria uri hinya, Ngai witu ndari hindi ekuirio ngoro niwe. Muro na mwari wa ithe witu. Jerusalemu yaku umekuaga atia? Tajira atiriri ndungata cia Ngai na twarie ma. Kwanyu mucii kuguo ciaritwo ri na kurio hikite ri ukuagwo atia? Ukuagwo atia? Tajira magutuite karitwa kari tondu he karitwa magutuite. Ona makuona ukihituka uguo ri maroiga mama kerere amekunja. Bwana asifiwe sana. Magutuite atia? Yuyu muthogothania wa family ni akinya. Yuyu muhorithania wa family ni akinya. Yuyu mwana kioro hikitie my aunt na ndari hadafu. Mwana kioro hikitie my sister na ndari mitugo. Uyu ndari mitugo. Ribu nadiga gwatire my sister marutanite kuna gitangari giki. Miari iyo ni ikoragwo kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ni moitu Jerusalem. Jerusalem ri tetikira gutarwo. Maundu maria wanaria wi thiini wa kihumo giaku kia Jerusalemu ri tetikira kumakanja mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Weri ni wanoiga muturi wa your auntie kana wa your uncle ni muritu, ni mukigu. Ndutarora ngecigo icio toti muritu tondu your auntie ni ukiri mukigu mbere kuhikio ni mundu mukigu. Mwathani arogocwo. Ciugo icio ri nicio turaria uhoro wacio twi thiini wa Jerusalemu. Jerusalemu ikurutagira uira atia? Na ndirakwiriria atiriri ureke tuigue uhoro uyu wi haha wa Jerusalemu ni wathira. Twario thire tondu ni uguturuta na njira cia mithemba mingi. Na ngwiraga kiugo kia Ngai ni kiuge mbari ciothe, ni kiuge miena yothe, gutiri handu gitageraga. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu iragutara atia? We nawe wi thiini wa Jerusalemu ri uramikua atia? Muru na mwari wa ithe witu. Waragia atia uhoro wa ndore muciranirwo nao? Waragia atia uhoro wa mamu wanyu? Ugutura uingiragirira rumena rwa mamu wanyu na baba wanyu na tata wanyu na cucu wanyu, nuraciarirwo urakora kwanyu kuri mbara? Ni kuri andu makurite na mbara kwao mucii, na nikio ona mundu ucio na guikiria gikombe ti thina tondu kwa wakorete macembe magikanirio. Ona no kuguthithia ni kuri andu agithemba kiu akung'athaniria nginya ungikona andu marang'athaniria na ngari nginya bara na gutica na uguo ukamenya cio marereirwo mbara-ini na matimakagio ni guita thakame. Mwathani arogocwo. No mundu tareretwo mbara-ini ri ni ahotaga kunyiha na barabara. Ona ngari ipa kumumemia ri amememia ri muke we eno ni nditwara akanyiha ni nditwaragira ngari. Ndirona andu maramemania nginya bara ukamenya ici mundu ici kwao ni magongona maragucania ma mbara. Kana unaona ni masigaga kando ukoria niki ameniingia vibaya, nikaona sasa nisimame nimgoje hapa na mimi nikamtoa Ngai ngumi siro kaligiriri gotini. Haya ni marakara ma Jerusalemu eneo imagusaragia ginya witoro, magusaragia ginya witoro ukarota gora karite ukaigwo guthite gitanda tondu wi wa mbara. Jerusalemu ni rabatara maundu mega ariu na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira gutarika we Jerusalemu nigetha uigue mugambo wa Ngai no menye atiriri uru ucio ukoragwo naguo ri mbara yo ukoragwo nayo ri. Bwana asifiwe. Ni agukuraga, ni aguthatia utonga waku, ni aguthatia kioneki giaku. Mwathani arogocwo.
urume ucio koragwo naguo ri ni wa wana ni worimu. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wa kunuha, ti urume wa kurutira Ngai wira, ni urume wa gutunyana migunda, ni urume wa kurumana hau nja. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga andũ arĩa makaga mĩrango eng'ethanĩire, ukona mutumia wa your brother akĩhĩtũka ũguo, ukona nake mutumia waku nĩarũgama mũrango-inĩ, nĩanjĩrĩria kũina nyĩmbo cia ndema nororete kũu igũrũ agĩtua nĩ kũhura arahura. Nĩakinya mũrogi nĩathiĩ tũgĩetha, na gũtirĩ rwĩmbo ta rũu, nĩ rwake atunga kuona. Jerusalemu ina maũndũ maingĩ ĩtitikanĩtie, na nikiererwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ona ithuĩ kũrĩ mũciĩ twaceraga tũkĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, matuona makarũgama mũrango-inĩ ũguo, kwanja rĩrĩa mararuga cabaci, mũirĩtu ũrĩa twakĩrĩ rika rĩmwe ũrĩa no nĩ andũ a bamĩrĩ, ndigũkĩgweta nĩ bamĩrĩ ya mwena ũrĩkũ, makoiga ne hithai cabaci, ahoi nĩ mokire, nĩ mokĩte. Ndirikane eno we andũ a Ngai nĩmageragĩra kũndũ kũritũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu kũrĩa ũrereirwo, no rĩrĩa kwarugwo gĩtheri kĩaganda nĩguo mwĩtagwo we nĩ mũkũrĩa irio, ũkai tũmũhe irio. No hĩndĩ ya cabaci wĩira wa mana ngũkũ marũgamaga mĩrango-inĩ ũguo, nene ahoi nĩ mokire. Nĩ andeciragia nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo, mokĩte othe kwao. Tũkaigua nĩ tũkũiguĩte gũkĩnunga cabaci ĩĩ, no nĩ kwahingwo mũrango. Na sister ũrĩa njokete nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwe tũkinyaga harĩa mũrango-inĩ gũkambĩrĩria kũinwo nyĩmbo, tondũ akĩrĩ mũũgĩ, nĩwe tũrerete ũrĩa nyumĩte thutha, nĩarutĩte wĩra mũritũ mũno witũ. Nĩ hithenya na haiya, na nyĩmbo icio igĩstiki, ona ithuĩ twĩ gwitũ tũgacinaga, tondũ ithuĩ tũkĩreretwo tũrĩ ciana cia ndigwa, ndĩa nĩ ndutu mũno. Rĩu na ithuĩ nĩtwarũgamaga rũgiri-inĩ tũkamainithia, no tũtiramenya nĩ ithuĩ tũrainĩrwo ariũ na ithe witũ. Ahoi nĩ moki, tũgeciria nĩ rwĩmbo rwa Sunday school. Nyĩmbo icio cia ndamano nĩ ũkoretwo nacio, no nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno we Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno. Haiya, maũndũ mangĩ nĩ atĩa gũtonagwo thĩno ya Ngai. Ĩyo nĩyo Jerusalemu ĩrĩa ĩtũrerete, na nĩyo tũrerwo atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre gũtarwo, tondũ na Jerusalemu rĩ nĩ ĩrabatara kiugo kĩa Ngai. No muthi ũyũ rĩ aingĩ ao rĩ, kwanja tacio maigaga atĩ ageni nĩmo, ahoi nĩ mokire, ciana ciake nĩ thomithagia na njĩra Ngai nĩ thengio Mwathani, ngoiga mũthomithania nĩ okire mũthomithania, ngũmathomithia biũ. Jerusalemu yaku wĩna ũira wayo, ndĩgatũme ũrakare ũremwo nĩ gũtungata Ngai, ndĩgatũme ũrakare Mwathani arogocwo, ũremwo nĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu, nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, Mwathani arogocwo mũno. Jerusalemu yaku yoĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩte level ĩyo ũkinyĩte, ĩna ũira atĩ ng'ania arathikũ UK, kaya magũrũ ma gũkinya UK. Mũirĩtu ũcio nĩ ũmaraya ũcio rĩ, arathire UK gwa thũngũ, githĩ ti gwa thũngũ? Ũcio nĩ ũmaraya, tondũ roho wa ũiru nĩ waingĩra. Jerusalemu ti kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩaria wega waku, no we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha warĩrie Jerusalemu na ĩtĩkĩre gũgũthikĩrĩria na gũtarĩka, tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Tata
uguo muroiga ndirathire kuria UK-ini umaraya ri mwathani arogocwo ndiratongorithio ni Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We cucu wi mwega githe tiwe nduĩtwo githe mutiranyararite baba witũ muno ti umaraya ũrandwarire kuria USA ni Ngai uria twĩtĩkĩtie Ngai uria mami witũ arahoyaga rĩrĩa mũranyararaga mami witũ ri niwe Ngai uria ũrandwarire kuria USA na rĩu kũu tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Karuraya andu mahonokaga athũngũ arafu murahonoka matua matiraigua macokagira kiundu kiria Ngai tatuigwirire tha ariũ na arĩ ithe witũ. Jerusalemu ina rugano rũru rwaku na ina rugano rũritũ rwaku, no we wina kanua kagarũrĩtwo gagatigithũkanio na Jerusalemu ĩno gagekĩrwo rwĩmbo rũngĩ rwerũ ruotoria rwa gũtoria Jerusalemu na ciugo nigetha ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na gũtarwo. Ona ukimera wi muhonoku ni kuri moimaga hau maguthite karuhe ni gukihonokagwo ni kuhonokagwo ni tukuona reke tukione haiya na handu ha Jerusalemu ikenerera kuhonoka gwaku kaingĩ na kaingĩ ikoragwo igĩthekerera na kugwa gwaku ikoragwo igikenerera kugwa gwaku. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ na tondu Jerusalemu nĩ gwĩtĩkĩra gũtarwo ri nigetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩyo ri reke ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtarwo ĩ na twĩtĩkĩre gũtarana ĩ na twĩtĩkĩre kwaria mũgambo ũyũ ĩ nigetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo na nigetha rĩrĩ mũgambo ũyũ ri ũcoke Jerusalemu tondu kũu nĩkuo gũtangĩirio ngoro nĩwe no gũkũgũithie no gũkũgĩre wĩ handũ igũrũ mũno gũke gũkũbacanie. Ithe nduona atau handũ tũrathire na Reverend Rachel na mutumia ũcio ndendaga kũnyona ũira wa ma ndendaga kũnyona no agĩtũkora handũ tũrũgamĩte na Reverend Rachel nĩ ũira ona ti mũnini ũciumia igĩrĩ na ingĩra mĩtambo-inĩ mũmũrie. Mutumia ũcio agĩkĩra Reverend Rachel ũyũ ndĩmũkuĩte ũguo na moko maya makwa merĩ ndĩmũigĩrĩire kĩande ũtuĩkaga wa andũ othe woimĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ahingũra njĩra rĩ makũreraga othe nginya na arĩa magũthinĩkania. Gaka nĩ wakĩmenya nĩ gaitũ gwĩciarĩra gaka ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ta ndorera mwana ũyũ ũyũ mwana ndorera ngĩmũrora na tondũ ndarĩ mũkenu rĩ ngira Ngai ndũkareke gĩkeno gĩkĩ gĩthire. Ũyũ nĩ niĩ ndarera reke ngwĩra mũtumia ũyũ wa bishop haha ndũrĩ ngĩgathĩrĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ cukari ũrenjerwo na niĩ ndiheaga atumia acio tondũ nĩyo hi aindo ũmenyerere mũno akĩenjera cukari ũyũ nĩ niĩ ndarera ngamenya ũcio nĩ mũtu wa ngano ũrenjerwo ũyũ ndakwĩra ũũ ta nderera ndĩmũkuĩte ngamũigĩra ciande haha akaruga atĩrĩrĩ haiya kayarĩ mũka wa nding'ũri tondũ aroiga njigagĩra ciande haha gĩthiĩ nginya kahũa na kwao rĩ gwitũ gwĩ gĩthũngũri rĩ kwao kwarĩ na kũrĩa kamba ũkarigwo aiya nĩ atĩ ũyũ aroiga menjagĩra tũcukari mehotorete gacuka gakũrũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu na no nginya ũmĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel akĩheo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndamũnyitaga guoko ũguo tũgĩthiĩ Sunday school nĩwona ya atumia mũtirerete woimagara ũguo ũreretwo nĩ aingĩ nginya na arĩa makũrumaga na arĩa makũmenaga ona arĩa mamũnyararaga nĩ makũrerete kana tigwa andũ a Ngai ariũ na arĩa ithe witũ na nĩ tũrabatara gũtarĩka na ithuĩ tũcoke kuo tũthiĩ tũmere nĩ tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũtũrerete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe nigetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Kwa jero okoro twaranite wi muiritu uthiwire tata wanyu uyu ni ndironira mugenie niwe uroka kuhikia wa mwana kereke ngwire niwe watira mutumia mwega uyu wa mwari wa maitu uyu muiritu wa mwari wa maitu ndoi niwe twitwo maitu na ngoro-ini akuga no kai hatire wira akambiriria kuha no haha kanua ni arohora ndakwira uyu mwana ke ngukuhe uhoro wake wothe muiritu ngukuhe uhoro wake ma ngwaria ma heni akarikia heni na kuu thiini ngwaria ma heni ni muiritu wa bata ni ithuĩ twarera na kai ndari erumĩra mũndũ itura rĩrĩ rĩothe ũyũ ndari erumĩra mũndũ uhiki ũgũthatĩra hau na nĩ ũgathĩrĩirio ũkarigwo atĩrĩrĩ na ndathiĩ kuonia tata mwanake nĩ akenire rĩ nĩ mĩario ya kũhitha ũru na ndaigua akiuga atĩ nĩ atũrathima rĩ akiuga nĩ ndamũrathima nĩ ndamũruma na kũu thĩinĩ ararĩkia ciugo ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta ũrĩa wonaga andũ magĩthiĩ kwĩhĩtithio harĩa igoti-inĩ na Biblia na hapa ya kwamba maũndũ marĩa mothe ngwaria haha nĩ mama heni nĩ mama theri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Jerusalemu ĩkwambararagia na nĩ yendaga wĩke maũndũ maingĩ ta marĩa iguaga wekire na kũu Kaperinaumu na kũrĩa kũngĩ. Kwanjĩra ũcokai ũkorwo ũrereirwo ndini-inĩ ũkorwo nĩ ũretirwo nĩ ndini hau ya kĩroho ũrathi ũraheana 5,000 nĩwe ndĩraiguire we biũ nĩ watera-inĩ ndĩrakĩonire nĩ watera-inĩ atĩ ũrainire kanitha wa nyũkwa na thoguo ũrathiĩ kũ atĩ ũrarũririe atĩ 5,000 kũrĩa ũraheana ũkarĩrĩrwo ũgatiga kanitha wa nyũkwa na thoguo ũgathiĩ kũ ũkarigwo atĩ kwĩ kanitha wa mami na baba nĩo Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ũkamenya itũũra rĩrakwarĩrĩra ũguo. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa itũũra ona ũngĩtua gwĩka ũhiki kana kũbanga mũcemanio wothe ona wa rũracio ndũrabatara kũruta kandi nyingĩ ũrabatara kũruta kandi 100 ũcoke ũgerere guo cio wa itũũra rĩu ũthiĩ umĩre na rĩu rĩ ndĩna ũhiki ũkamenya hwainĩ ĩgĩkinya andũ 600 wakorwo gwĩkĩte budget ya kandi 900 rĩ ũkũruta 300 gwĩkinya rũciũ hwainĩ egũkorwo aingĩrĩte mĩciĩ yothe na andũ makorwo mamenyete. Nĩ kũrĩ andũ agĩthemba kĩu. Jerusalemu ĩna wathe wayo ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩna wathe wayo na nĩũĩ Jerusalemu ĩkoragwo ĩgayanĩte wĩra. Nĩ kũrĩ ũcio mũhuhi wa coro wa gũkinyia ndeto ciaku njega, nĩ kũrĩ ũngĩ wa gũkinyia ndeto ciaku njũru. No we wetĩkĩra gũtarĩka ndũgũikara ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ itũũra itheru no arĩa maraikara thĩinĩ warĩo mena gĩko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩa ithe witũ na tũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha tũmenye wathe witũ harĩ ũrĩ wonje witũ harĩ ũrĩ. Mwathani arogocwo. No menye nĩ maũndũ marĩkũ waririe maku magĩthata. Jerusalemu nĩ thatagia tiga gũthaka nayo. Kotorona Jesu akĩrora Jerusalemu ũguo akamerĩrĩra maithori aririkana ũrĩa ĩthatĩtie anabii aririkana ũrĩa yũragĩte anabii. We nĩwe ũngĩtoria Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nĩguo Ngai ũrĩa twendete ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ haha wĩ mũhonoki mwega na wĩ mũndũ mwega wa Ngai na nĩ ũĩ maandĩko. Jerusalemu ĩna ũira waku ũhana atĩa? Jerusalemu ĩkũrutagĩra ũira ũtariĩ atĩa?
Bwana asifiwe sana. Jerusalemu iheanagwo horo waku hana ate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũhikĩte. Ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ. Jerusalemu ĩgũkinyagĩra nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama wega ũtorie Jerusalemu. Tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo wambe ũmĩarĩrie. Ũmĩre Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, in-laws aku magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Nĩũĩ ĩyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ mũno. Ĩbatiĩ kwario na njĩra nditũ mũno. Magũkuaga atĩa? Ĩwerĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, we umakuaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magũkuaga ũrimũ, kũrĩ magũkuaga wana na matiũragio. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ rĩ, ũngĩrũgama wega rĩ, no ũrĩtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Your brothers kana your sisters magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Iyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ. Neyo ĩikaragĩrwo thĩ, direct, life, ũgĩcirĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arogũteithia na arokũrũĩrĩra mũno. Ũreciria nĩ andũ aigana haha marirĩte nĩ tondũ wa main-law mao? Ũreciria nĩ andũ aigana haha marirĩte kana magerithĩtio ruo-inĩ nĩ tondũ wa mother-in-laws, nĩ tondũ wa father-in-laws, brother-in-law? Ũreciria nĩ andũ aigana? Ũreciria nĩ ruo rũhana atĩa andũ aya Ngai magerithĩirio? Neyo nĩ Jerusalemu. Nĩ Jerusalemu. Nikĩrerwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ Jerusalemu itũ nĩ ng'andu na ĩna mathĩna mayo. Ona ũkĩigua mũndũ agĩgũtarĩria ũkaigua ũcio rĩ, ũcio marĩ nyina ũmwe na mũthuri ũrĩa warĩ wakwa ena ruo ngoro. Tondũ ũrĩa manyaririrwo nĩ mother-in-law. Mother-in-law mabangaga njama na mũriũ na magathiĩ ũthoni wĩ hau haiya na mũija ĩmwe na ndũramenya, no kerwo nyina wa ng'ania ta ndemera irigũ rĩrĩa ndĩ handũ ngathiĩ rũciũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũirugu wathi kũgũrwo. Rĩu ta njĩra atĩ Jerusalemu ta ĩyo rĩ, woi Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona nĩ nditũ? Niĩ nĩ njũĩ mwanake warigithathire twana twĩrĩ twa mahatha wa marika maitũ. Twana twakinyia mĩaka 2. Mũtumia ũcio tondendete, mathainĩ tondendete mwanake mũirĩtu ũcio. Nĩ athire kũgũranĩra mũriũ. Nake mũriũ nĩ andũ arĩa gwĩtĩkĩra. O ũrĩa erwo, ũguo mamĩiga nĩguo. Ningĩ kũgũtha ngundi ya nda, John Kahĩgĩ. Atĩ ũrĩa mamwanyoiga noguo. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ati simamu alisema taibadini kila mutumia wako ati nima mwanyu rako lili ukahikanie yaro nesio ni matora gai niki manyita ginya kanitha-ini igiaba kumekera ihoko wona Jesu akirwa kanitha ti kwenda. Bwana asifiwe sana. Ni ruo rwa hekalu ino kuhakwo giko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ mwanake ũmwe wĩ bũrũri wa Rũraya mathainĩ rwa mũkĩrĩire mũno. Mutumia wake okereirwo nĩ mamu wao. No nĩ ndakenire tondũ mwanake ũcio tũkũrĩte nake ona mũthĩ arĩ o UK nĩ andũ arĩa matuaga matua na matua make mangenirie. Ndakenagĩra ona thĩinĩ ona twĩ cira-inĩ tondũ nĩ ndetagwo cira na reke ngwĩre nĩ ndahetwo cai na marigũ merĩ nĩ mami wao nigetha ngorwo ndĩ mwena wao. Ni ndarĩire ngĩikara ndĩ mũhũnu no ndia supportire nyina na nĩ ndahetwo igana tondũ nĩ kwamenyekaga ingĩhĩtia njaririe mwanake ũcio atigane na mũirĩtu ũcio no atigane nake. No nĩ ndamerĩire hana na nĩ ndigirwo mami ahe igana nĩkĩ. Nĩ ndigirwo na ndoka he marigũ merĩ na cai na marigũ nĩ marĩ ũrogi wamo. Ndika nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Rĩrĩa tũrĩtua kwaria ũrogi wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona matiagaga rũracio-inĩ nĩ ndĩgũtarĩria. Ngĩheo nginya igana. Ngai toro tũteithia. Nĩ ndaimerire na igana na ngĩrĩa irigũ na cai no ngĩtigĩrĩra mũciĩ wa Njambe ona ũmũthĩ tũthekaga mũno akanjĩra we nĩ warĩire igana rĩa mami no mamu wao nĩ akĩrĩgĩte kũhurũka ngĩmwĩra nĩ ndarĩire na rĩu niĩ rĩ ndigũkĩũrio tondũ irio githĩ nduonire irio ikĩgarũranĩria mũndũ gwĩtwo Esaũ ũtũũro. Irio ciĩ hinya wacio ariũ na arĩ ithe witũ na atumia acio nĩ moĩ ũhoro wa irio. Irio icio cia mũkimo cia kĩ ũkimanagĩrio nacio hamwe na mũndũri ũcio mathiaga makiugaga na ngoro nawe ngomerĩa kũrĩa irio ici ĩgũkorwo ĩrungu rwa magũrũ makwa ũrĩa ngwĩka ngũmũgarũra ũguo ndĩmũthio nĩguo mũndũri ũcio ũkoragwo ũkiuga okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani arogocwo ũcio mũiko wonaga mũnene githĩ angĩkorwo nĩ tũkwarĩria karamu gaka na gakaigua rĩ haya akĩrĩ nginya ũhingũke maitho. Ũcio mũndũri wakimaga irio ũguo ici arĩa mekũrĩa ici ngũmathiora ũguo ndĩmathiore ũguo ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmatandaie wega ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda njoke ndĩmagarũranie ũguo tondũ ici nĩ ndai mũno. Ũyũ mũtumia ndĩrareheirwo gũkũ egũthirĩra haha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga Ngai ambire kũnina irio cia mũkimo na inyuĩ mũnegenage. Andũ marogeirwo kĩrĩa irio-inĩ icio nĩ cigagwo gatagatĩ wa magũrũ haha ũguo kakũrĩ ũrogi ũkĩrĩte ũcio. Tuiga ũhoro wa irio nĩ irĩ hinya wacio ti othe magĩkimaga ũguo marĩ na ũru no kũrĩ marĩ arogi. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ no ũguo na ti othe magĩkoragwo na ũru. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Andũ maninanaga mĩciĩ wega tigwo maganjo na maninanaga nogo na ũragũri. Ũgakora mũtumia wa your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ athire ogo-inĩ tondũ nĩ arenda gũtuĩke nowe kusema. Na atumia arĩa mahikaga kũndũ makaingĩra na ũrogi
maro cenjia maga kugaruruka maharagane thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni oru tondu mambaga kuoha your brother meciria na magakuonithagia mundu muikarite nake miaka 25 uyu wahikaira agoka gukuonia ng'ania wanyu ni muru no getikia ena mieri iri kuma hika no ni ambiriria gukuonia your sister uyu witagwo no getikia no kaiganira no koigana niguo ni nyonaga spora witu ni muru muno umwe menyagirire ni ugwati Jerusalemu kwina thina waguo tondu andu mena ruingi muno thiini wa Jerusalemu ona kuninanwo kunene kuraninanirwo Jerusalemu na nikio rona kwina marakara mathuri kunina ciana na atumia matumia kunina athuri na ciana ni Jerusalemu iroraga iranina. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana ni uwe ni hari your brother utendete muruguo no ndagikwira. Ndiyo kana ni uwe ni hari brother in-law yaku itendete your daughter no ndagikwira. Ingania tiaragia muno ndiaragia tondu Jerusalemu ina ururu na maundu maria me moko-ini maku. Ini muwe mungiaga kuhoera ciana cianyu gutire mundu ungi wina murigo wa kuhoera ciana cianyu. Ndugeciria ati muiru waku tondu muiru waku ati na murigo hau wa kuhoera mwana waku niwe wina murigo wa kuhoera mwana waku. Ni kuri maramuona makaigua ta mangithira. Ni kuri marona muiritu ucio waku akiumagara uguo na kabeti agithie thukuru college makaigua ta mangithira. Gutire mundu wina murigo wa kuhoera mwana ucio waku. We niwe wina murigo wa kuhoera mwana waku. Mwathani arogocwo. Na ni wamenya ni ukoraga uranengera prayer request itho yaku. We muirwanie ona gwenda gukwira turirikane Kimani wakwa tumuririkane muno tondu ni aretirwo university na ndirona utekurikia akoiga ndekurikia ni arikie nyone ni tukumuririkana atirajiri arari na andu arari na arabie university na D-minor na gutire D-minor thia ni agwithio atirari na grade iriku ya guthie university magatondo ira itondu ni kuoha maroha. Mwathani arogocwo ni kuoha maroha atirajira ati tuhoera muriu ni aretirwo university akwa ni metito ni tukimuhoera tukione ni agugithie tukione ni agugithoma tukione ona thoma ni agugiteithika nikio tukione makaria ndirakuhe uhoro wa Jerusalemu na Jerusalemu akorwo guo tigwetarie munjire ariu na reitho itu munjire ehe gwitu ni kwahonokia theri ndagikwira bishop gwitu turi ya honoku ithuĩ tũtiĩciranageria ũru ithuĩ we baba aroigua atĩ nĩ twĩciranĩirie ũru hanini ũguo mami aroigua. Bwana asifiwe sana. Mwekunyirei mahiga na mwikirire. No Jerusalemu ina ruo rutaraereweka. Ina ruo runene ariu na arithe witu. Na ni kuritu. Ati tata gwa kuroroguo ona ni woimira karibu uyu mwana uyu wa mwale wa maitu imira atia mwana uyu wa mwale wa maitu imira atia riu wa ya na ciana ciakwa irio haha na ni uwi okorwo nduri wamenya ni kuri andu makoragwo metikitie thiini wa family mbeca ni ciao we ndubatie gukorwo nacio
nĩ kũrĩ andũ makorwo metĩkĩtie thĩinĩ wa bamĩrĩ no mangĩtwarithia ngari, we ndũbatiĩ gũtwarithia ngari. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩo mathondekagĩrwo ndege imatwarage rũraya ikĩmacokagia, we waingĩra makanegena. Araingĩrire ndege we no kamũrahĩtia ta rorai tiketi namba. Roho wothe wĩ gĩko, roho wothe wa ũru, roho wothe wa gũthũkia destiny cia andũ wĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ona ũngĩta mami wanyu rũraya, Jerusalemu nĩ kwaria wayayayayaya. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, mbirika gĩtaũ nĩ mũndũ ũngĩ aragire angĩta, rĩu nyina egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ? Egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ rĩu mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ egũtwarwo nũ? Egũtarwo nũ? Rĩu araitangire biũ ngiri ciake 200 ete nyina na ndarĩ kiugo ona kĩmwe oĩ gĩa gĩthũngũ. Ũrenda we wĩtwo? Ĩyo nĩ Jerusalemu. Ona angĩ makiũragia arathire rũraya katigĩtie mĩeri igana akue, karĩ we wĩna muoyo wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩna ũrũrũ wa kũũraga. Ngai witũ no tũteithirie mũno. Na ndĩrakwĩrire ndĩrageragia kweherera kiugo gĩkĩ ndĩrerwo ndũrĩkĩtie, kĩna ũritũ mũnene mũno. Matiiguĩte ũhoro wa Jerusalemu aya. Tarora ũrĩa wanatua gwĩta mamu wanyu rũraya kabingo, baba wanyu rũraya kabingo. Kwanja ũrohĩtia wambe wĩte baba wanyu mbere. Mamu wanyu egũkũ egũthũkio. Nĩũrarekire mũthuri athiĩ na mathiaga rũraya magathiĩ kũmbana, mahikagia thũngũ cia kũrũ. Nake mamu wanyu gũkũ akarigwa nĩ atĩa? Nake mamu wanyu baba wanyu akerwo nĩũrarekereirie mũtumia na nĩũĩ kũrĩa andũ matirĩ thithi. Kũrĩa mũtumia ũcio waku egũthiĩ ahike nakũu, mũthuri agatigwo na gũkũ na stress. Na irarĩ nĩ marehokanĩte na mũtumia wake. No nĩ tondũ wa Jerusalem kwarahũka, igathũkia mũndũ meciria. Ũgakoraga nginya your aunties nĩ maragũkĩrĩra nĩ gwĩta mamu wanyu mũrimo, tondũ nĩo marĩ athomu, nĩo makũranaga no na yes. Bwana asifiwe sana. Na nĩo moĩ kwaria gĩthweri, nĩo moĩ kwaria gĩthũngũ wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩo mangĩhota gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma mabũrũri macio. Haleluya. Ũkwendwo mere atĩrĩrĩ, ona mami witũ oka kũrĩa rĩ, ona aremwo nĩ kwaria gĩthũngũ rĩ, nĩ ekũmarĩria gĩthweri gĩthũngũ gĩkũyũ na nĩ mekũigua ũrĩa aroiga. By the way, na no ndute aciari acio gĩthweri. Wakinya kũrĩa no toĩ gĩthweri kana gĩthũngũ rĩ, ũgathiĩ ũkera mũthũngũ ũcio atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwaria mimi naigua, ũrĩa ũkwaria mimi naigua. Egũciria nĩ kĩbaranja. Bwana asifiwe sana. Atĩroiga atĩa mamu? Ũrĩa ũkwaria mimi naigua. No ũhoro ũgakinya hau tondũ matiendaga. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Aciari aitũ nĩ matirabatara interpreter. Nĩ moĩ megũthiĩ kũrĩa moige ũrĩa ũkwaria mimi naigua, mimi naigua. Mũthũngũ akaigua tetio kĩgwa, agoka nakĩo ihenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kũrĩa rĩ, arĩa uncles mena ũira, mamu wanyu ndathomire nĩgetha mathomithie, nĩgetha marere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũhingũra gathukuru ga kũrutaga aciari acio gĩthũngũ na gĩthweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa rĩ, Jerusalemu rĩ,
ndiri undwira kubangira mwega no we niwe Jerusalemu ya muthenya wa umuthi wetekira gutarwo na wetekira gutarika orosi wako we mwega atekana koiga Kenya is good that is enough. Yes, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndiye mwigiaga na lugha ciene niki na mundu akiaria ruthiomi atoi ni acukaga we mwene itajira yatiriri ariu na reithe witu tuthinikaga niki ni kuhunjia na githungu kana na githweri kana na gikuyu Muithiramu ri ahunjagia na lugha iriku no muragia ni kuhunjia na gikwao kaithwa Kristiano taro ithu turikagiriro limit tuhunjia na githungu kana na githweri ugatindaga hau ukiuga the nyingi the Jesus said niona ndoka kuu ri ndwiniti ni ndetuma ngahunjia na gikuyu tondu nao moka goko Kenya mahunjagia na githungu kiao. Bwana asifiwe sana. Uguo ndubatie gutangika kana kugia na guoya wakwaga kumagaria ngumo ya Jesu Kristo ati tondu nduiruga ona Musa nduiruga ni kwirwerirwo ni Ngai thie akira Musa ni kwigwatie gwatagia tondu ndathomithirio kuria kwa Firauni akiuga nie umenye ni ndondoiraga kwanja sana ngeria kifaranja sana ngeria githungu rikagia ikundu kumwe andu Ngai ndimwira tukarikia to twithini wa Roho Mutheru. Musa akiriga guthiri kuria kwa Firauni kuga andu aya na niguo wa kiria kwa muthamaki kwaragio ruga iyo nigetha andu manyite. Musa akira Ngai ni ndondo Ngai akimwana ni mwene meario thie Musa ni ngugutuma nikionaga mahehanagirira noria na mundu gwitwo Haruni. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ndiendagira mamu wanyu wega ndikwendagira wega ndiendagira ciana ciaku wega no we itikira gutarika umuthi nigetha ugocithie Ngai uria wagwitire. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Jehova munene wa ita ekuga u matigari maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu tondu ucio tahura guoko gwaku ukororie kiondo-ini o ta uria mucokereria wa thabibu ekaga. Mwathani arogocwo. Tareke ngurie kiuria githe to wende gutuika mucokaniriria wa thabibu no ciikire kiondo-ini wega ndukireke Ngai akuhuthire ta kindu giake kia wira ndukireke Ngai akuhuthire utuike we niwe mucokaniriria wa thabibu nyumba-ini ya thoguo ona ukirumagwo na ukiragwo maundu maria mangi tuika mucokaniriria wa thabibu. Nijui aciari anyu acio mwina oku murimo ni arume muno no tuika mucokaniriria wa thabibu. Nijui iwa anko etiwaga mendu na sister yake ati niki atarenda okena ku no ni kwenda atarenda gukirwo tondu we ni agithomete ni wa form 6 ile ya tene kuria kwa Makerere kuria Makerere University. Mwathani arogocwo. Tuika mucokaniriria wa thabibu thiini wa nyumba-ini ya thoguo thiini wa nyumba-ini ya mami wanyu. Bwana asifiwe sana. We niwe uthuritwo Jerusalem we uraigua mugambo uyu muthenya wa umuthi na matu maku mothe nigetha tuike mucokaniriria wa thabibu. Na ndirakuhoire rutha ndirakwira witikire twarie kiugo giki nginya githire nginya haria mwene ekwenda tondu kina urutani mwarie no urutani muingi. We niwe mucokaniriria wa thabibu. We niwe uthuritwo ni Ngai ucokaniririe thabibu. Mugunda-ini ucio wa kihumo gia kucokaniriria thabibu iria cieku tondu mwene
ndekwaga gathabibu kamwe kuhara kamwe kairia ucokanĩrĩirie. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũgitĩra muno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ĩtĩkĩra kũhũthĩka ta mũcokanĩrĩria wa thabibu. Huha coro na ndũkanoge. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa magwĩkanĩtie. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ũiguĩte. Nĩ ũkona Ngai nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ ũkona Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkuania. Kwaga mĩrigo mĩritũ. Ndwĩyaũre nĩgetha ndũkahate mũrango-inĩ. Ndwĩyaũre mehia maya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkenio nĩ Ngai na ũgoce Ngai na ũtuĩke mũcokanĩrĩria wa thabibu. Ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na akagarũrũka. Ũteithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ũgũgĩcicokanĩrĩria ciothe. Na ihinda rĩa kũharwo rĩakinya-rĩ, hahota gũkorwo he mbegũ wahandire. Mweneo nĩegũka kũmĩthura na ĩtuĩke matigari ma wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Tacokai Jerusalemu ariũ na ithe witũ. Tucoke magomano-inĩ ma njĩra. Tũtithiĩ kũraihu to Jerusalemu ndĩratwendera wega. Githĩ ndũkuona ona Nazareth ĩkĩanĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na ĩkenda kũmũika haibu mbere ya andũ. Nĩwacoka? Nĩwoka? Na kũu nĩũmeraga ũciarĩtwo gũkũ? Ta tũringĩre ciama nyingĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo gĩciarĩtwo, gũkũ nĩkuo kwanyu. Ũrarorio tonga kũrĩ Gĩkũyũ nĩkĩ? Wĩ ũteithagia Gĩkũyũ kaga gũteithia andũ anyu nĩkĩ? Nĩkĩ Jesu Kristo? Githĩ tũtiguaga na kũrĩa Kaperinaumu ũringaga ciama nginya cia andũ kũrĩa na wĩtagwo gũkũ ũciarĩtwo. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Ũguo nĩguo ĩhana. Ciama wacirutire kwanyu na tikũhunjia wakĩhunjĩtie gũkũ gakĩrĩkia na tũtiakũgirĩtie ithuĩ ta athuri a kanitha. Ithuĩ na ta athuri a mĩtaa tũtiakũgirĩtie. Tũiguaga na kũrĩa andũ nĩmaonaga, tũkaigua na kũrĩa ithuĩ nĩciĩtwaraga, tũkamera mwana ũcio nĩ witũ gwĩciarĩra. Aciarĩtwo gũkũ tũkĩmuonaga. Ũcio kwanja mũciarĩte ũcio gwĩtwo Maria-rĩ na Juthufu-rĩ, itĩ ici ciakwa gũkũ-rĩ nĩwe ũnjakĩire. Ndarĩ customer wake. No igua ningĩ nĩruta ũhoro-inĩ wa gũkorwo wa mũciĩ. Nekugĩte ĩro Jerusalemu ĩna ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndĩmwetheire customer mũno tondũ Joseph-rĩ githĩ ndakĩrĩ mũtheremara. Na namenya kwĩ hĩndĩ kũmaga. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithe wa mwanake ũcio ũrahunjia-rĩ, ũcio mũroiga nĩarahonania Kaperinaumu-rĩ, nĩwona gwa gĩtonga kĩrĩa gĩ kũrĩa mũrĩmo, nĩ niĩ ndamũtwarire kuo athiaga ekĩre serobu cia rĩrĩ cia wardrobe. Twĩ ndũgũ Jerusalemu woimĩra yethagĩrĩra, ĩkoragwo ĩgũkuĩte ĩgakũigĩrĩra nginya haha. Mwathani arogocwo. Yethagĩrĩra nginya ona no ũmake. Yethagĩrĩra nginya mathomaga na baba wanyu. Ũyũ tũthomete na ithe-rĩ, ithe katakĩrĩ wakinĩ wakwa. Ithe twetia rĩmwe nĩguo ithe. Ona katũimanaga nding'ũri twatwaranaga ũũ. Tũtiatiganaga. Ona gĩthiri agĩciarwo-rĩ, githĩ ti niĩ ngũtwara nyina mataneti ya Kiambu na hĩndĩ ĩyo ndaciarĩirwo mũciĩ. Na akaheana. Githĩ ti niĩ ndatwarire ngari ĩrĩa ya my brother yatũraga hau nja-rĩ, yarĩ kei ĩyo-rĩ. Githĩ ti niĩ ndoire ngĩtwara nyina. No hĩndĩ ĩyo mamu wa gĩthirĩ-rĩ aciarĩire gĩthirĩ nyũmba. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo harĩa ũrabatara kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana.
harĩ rabatara kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩnjũĩ Jerusalemu gũcoka nĩ hinya, no Ngai witũ nĩegũtũteithia. No nĩ waigua na we nĩwe Jerusalemu ĩrĩa nene ĩkwendagwo ĩigua ũhoro ũcio wa Jerusalemu. We nĩwe Jerusalemu ĩrĩa ĩna hinya ĩkwendagwo ĩtaũkwo nĩ mũgambo ũcio wa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ngai witũ atũtoranĩrie na atũhotanĩre. Tondũ Jerusalemu ndĩratũkinyithia thĩ. Ndĩratũkinyithia thĩ. Na ndĩrakwendera mũno ũrĩa ũngĩciria maũndũ mega. Ndĩrakwendera mũno maũndũ mega. No Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩakũbangĩire maũndũ mega. No cio nĩwe twĩhokete. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Ũcio nĩwe twaragia ũhoro wake. Ũcio nĩwe mũthingu na nĩwe mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wega no tugi wa Ngai witũ ũroikara na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai ũrotũiguĩrĩra tha nĩ tondũ ũtungata ũyũ ũratũritũhĩrwo Jerusalemu, na nĩ kiugo gĩaku nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwao. No ithuĩ tondũ nĩ twaigua Mwathani na nĩ twataũkwo, reke tũtuĩke Jerusalemu ĩna maciaro na itũũra rĩega rĩgũthomeka maũndũ mega. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ũthurĩte. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngũgĩa na maciaro mega igũrũ rĩa andũ aya. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngwaria maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Rekei tũtaũkwo na tũmenye kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ ritũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Maũndũ manene marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ makũhunjia kiugo gĩake na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na maũndũ macio mothe marĩ igũrũ ritũ. Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai arathime kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai atũrathime tũrĩ hamwe, tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na Ngai atũririkanĩre ciana citũ, cia anake ona cia airĩtu. Ngai atũririkanĩre ciana citũ iria nyinyi mũno, na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Atũririkanĩre biacara-inĩ citũ, atũririkane mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, hinya na ũtorania nĩ waku ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ona ũhe roho wa ũcaũku wa ngoro, nĩgetha hote kũrĩithia na gũtungata na kũmenyerera rũũru rũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkũnjĩhokera moko-inĩ maya makwa. Paulo akĩaria akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũũra, no merikabu nĩ ikora. Haha hatirĩ mũndũ ũkũũra tiga mũndũ wagwĩte. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi makiumagara na makĩhũndũka.
andũ aya nĩ marutĩte indo ciao no megũthiĩ na mbere na kũruta, nĩ marũgamĩrĩire wĩra ũyũ no megũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra, maririkane no matoranĩrie. Arĩa marutaga na ngoro theru na meciria matheru na gĩkeno kĩingĩ, Jehova matungatage maũndũ-inĩ mothe, matoranagĩrie mbara ciao, matoranagĩrie maũndũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, na ngamatigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu, ngamatigithũkania na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ngamatigithũkania na mĩtino yothe, ngaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikĩgĩe na mũthenya wĩna Ngai. Amen, amen, amen. God bless you. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani nĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku Mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani
Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ciana